ndonete mundu ngekihojo guku mitambo ina mwanake we na dakire ndaiga by the maundu mangi ni maundu ngeciria yani ni maundu tangiciria in this life arahoja gororio tondu riu na miaka he's 30, I think he was 32 around there, no 35 around there na dari na araiga we dari mutumia dari wira dari gari dari ati nyumba ati agiuga ati ni akite ni akoma gwa ciari yake no anyita dari na undu tungita gainful ekaga yes mumhoja aramuria atiriri gitumi niki wanyita aramucokeria aramwira atiriri eka ngwira muthuri wacha nikwambie ni ndire hingo ndakirite ngeciria nigukinya miaka 35 nduranyona ugatagati-ini ni ngukua ugatagati-ini otaingira mwaka wa 2023 ona ucio ndingika atia ndingenina keuria niki ndiragitinda ngika ndirainvestira u ndiraikaria njiki atia Dela wira wa gwika atia atiriri ndakwa it will be a business you will be buried atiriri ndakienderia kai kweli kuku kwedu makogo guo tondu cio ni umwe and I think he represent many yes we na andu ingi by the way oi kana andu amwe oi wakoraga mundu cio by the way year in year out there is no progression aikaraga muthenya ucio by the way na nikuri andu mema wira-ini by the way mema wira-ini he's working yes no mundu ndari progress wira-ini no ndagikwira atiriri what is this really he is into nigi ni mundu we misara-ini ni araheo musara especially andu amaheo misara wakora mundu ucio by the way niamukagira musara mwico wa mweri no he cannot tell you ndari mutumia ndari na project ndari na roni he's just there no koge muria ri no akwire atiriri ni ndathikiriria tariu ino 2024 gwirokire ri ndiona ngikinya mweri wa 8 ndagitinda ngihikia mundu ugucoka gutuika mundu mutumia wa ndigwa wake ndio mwana wene mutumia wa ndigwa kako kwa mundu ikaraga igwa ni agukua gekwire thina ndo akimecire na igwire gatagati ka andu atatu toguo turi no muwitu umwe igwatuikire ni erika gwatuikire ni umwe ndari mutwe mwaka niguo thirikari yaugire o yenyewe maundu marathie macenjetie kata and I think people are living in a cycle of fear wakoragwo ati hena kiguoya wina kio gia kurora maundu ria mahana ukaga ujasiri no rume waku gani tasimama ona gwa ikarate ni tasimama ona gwa ikarate ndigukua ona gwa ikarate ona kwa hanate ndina ngai ucio turaga muoyo ne ati ni njui ni akunugamirira na ndi akungitira andu matirianga na hinya ucio dasa na orore we mundu cia tebia ciake no kunyua mundu cio bia ciake gutimenyeka kuria ithiaga tondu ndari mundu ndari project yake kwira ndina project ti ati agike atia no ni athiaga wira no gutiri undu ekaga na ndani yaregire kuhikania tondu riri muturire wa mundu uria wa umbitwo na mundu umbitwo ri mundu umbitwo mundu wa kwaga kuiganira, that is one thing. Na secondly mundu umbitwo mundu wa progression, mundu wa ku progress ati the point A but I'm moving to point B. Mundu obeto mundu wa kugena kindu gitagwo goals in life. Ati this is exactly what I want and this is where I want to be. In timeline ino. No ndungijira atiriri ati wina miaka 35 nduri wira nduhikanitie nduri gwa gukoma gwa ciari aku uma gwa ciari aku githii wira kana ona nduri nginya wira ucio. You tell me. Na mundu agakwira no ibaire cio rimwe na ringi ni tuhuraga andu aya tuhu. Mundu ni tuhura ringi kwa andu mani tumahura tuhu na ndirakira ndaiga ati na tithero mundu by the way no tukorwo ni tujajaga andu uria gutari tondu mundu ucio ena kindu kiretwo fear. Ena guoya ati ndangihota
guthie na mbere tondu ni arona atiriri mwico wa mwaka uyu ri ai na de ti kwita reita no kuona ona gatuwe ahota kwa kurikia mwaka ni no au ni kwaririo ni saitari ra njira njuru muno togo igana atiriri mundu wa thino ambeto ari mundu wa kwaga kuiganira na ti kwaga kuiganira acoke na thutha kuria na thutha ni athie na mbere agie kiu kimbera mbere yake no tibotumia ti nyumba ti wira ti kiri kuria ni gwaciari na mbaka late bai no ndwitwe na ndona mena vote na maikara goku waciari ani maguo guthikiririo we mari tureke matwe tu story twao wahota kuigua mundu akwira ai ni ri no wana 2020 ire na covid akirigwo hindu ndeciritie ni gukua piu ukamuria no arwarire hasa nyona ndi anyitire na ndietindaga ngigitira ni mogai mau 2021 ona nä ndecirä ndaigua rä u hatirä å ndå å ngä ona hä ndä ndarå gå ngaigua thiå ikamenya nä gå kua ndä reka atä ndä rakua rä u kä njä ra atä rä rä caimo ingä kä hikania nä kä na niä nä ndä raigua ti therå I don't belong to this world ndirahikia må tumia wake nä må tumia wa ndigwa ndirahikia må tumia wake nä må ciarä ciana itakahota kå rera kana itakarera niä and you see rege mundu cio moigwi macio mambirie na miaka 25 the last 10 years na ndere hota ku overcome aruga meige nitasimama soka kiroke uria tiriri niki giki gitwika ati nikira drive mundu na njira iyo ati mundu no igi atiriri ati nie ningira ngona mwaka no 2024 ndingirika ona yarika ni munyaka ino yarika ni ngai ni ngai na mundu ucio ri ndagitukagirirwo atiria kurwo ni mitu ati kana areka maundu mangitwarithiriria we kuragwo kana ugwati ni areikiriria ugwati-ini ndari ugwati-ini areikiriria no ni arakira akaigua ucio mundu na spirit njiru ucio no njuge athia ho aigirirwo moko ucio no njuge athia aigirirwo moko uthina no igwa ndarutaga wira gutwarira mucuka njiki ndoigire gwa kanyari gutingiragwo ni mundu moko matheri aguthie twikirwo tondu riu ucio na iria ngoma iria ciihia gagarake araigire ndukimurengera ciringi 500 no wenda ahoere nginya guka wanyu haha ndegũkĩringwo ũyũ aringwo athiĩte ararĩ mbia ekũringwo aigue wega athiĩte kũhoerwo agũthwo rũhĩa gũthwo na nĩwaigua kwanja ndarĩ wĩra ona mbeca cia gũtwara ndangĩona nĩgetha thiĩ akarutwo spirit ĩno ya kũigua hingo ciothe atĩ nĩ gũkua arakua tondũ rĩu arĩa mahoya kana arĩa rĩu makiuga mangĩtua gũkwĩra maũkwĩrwo nĩ spirit yaikĩirio atĩ nĩ spirit yaikĩirio mũndũ mũru ũtarenda kũnoga nĩkũmũtuĩra ũguo atira ũtũhoithĩtie na nĩ kũnoga ũtarenda kũnoga tondũ wĩ handũ comfort zone nĩ ũtangĩenda kuma nä kå rä andå maremagwo nä kuma maå ndå-inä nä å ndå wa we atiwa wokä te haha å kanjä ra å horo wa maå ndå we magå korete owe ningä nä wagarå rå ka toguga nä wambä rie gwä tä kia maå ndå mamwe kwä maå ndå mangä korwo rä u kwä mä ciå atä må ciå noguo andå mareowo nä ndutu å karigagwo atä ti thä na atä cio må nene menaguo no nä kå rä ndutu må no ege kwä re thä no wa mä ona å guo rä e må ndå rangenirie må no araugire atä rä rä nä rangenirie må no araigire in this world ndũkanatuĩre re må ndå na ndũkaneigananie na må ndå ũtarĩ waikara maica ma mũndũ ũcio na nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ no sawa no ningĩ hau rĩ tũrĩ oho tũrore tondũ twĩna maitho makua na twĩna meciria ma gũcũrania ma kũũrania ciũria kĩrĩa tũtegwĩka rĩ nĩ gũtiga tũtegũtiga maũndũ maitũ tũgaikara maica ma mũndũ twambe tũgaikare maica ma mũndũ ũcio nĩgetha tũmenye ũrĩa araigua
Thire na itha icio. No ko jaji to guthio na mbere la ko jaji ugo tari ona tutare serious muno. No turikira tukora maundu mamwe ri. Kwi maundu magikorwo me beyond. Yes. No maundu makorwo me beyond. Waikiro kauga tondu mundu waku gakiugo takiuga kauga ati you know mundu kiraga kauga miamuke sijui my parents sijui they are doing what for me na oi kiundu kia muthemba ucio no mundu ukiraga kwiraga ati ni njigua ni gukwara igwa ni gukwara ku ati ni kiatarenda gwika anything progressive ai big problem akodio uta ojo no muikirie kwenda kororo wega tondu gukira ukaigua ni ugukua ri ma spirit ya kuzimu na ina miaka 5 kuma leo ambirie kuigua uguo unaruhusiwa na mtu anakuchukia akakuruhusia ma spirit ya kuzimu unataka ukufe uende pesa magarucine tu wanaboga ikaro gwetara ira gikuo agiguteithie kwire ogwo igwa ndakwira mundu ndombitwo mundu wa guikara hau aca mundu ndombitwo mundu wa kwenda guthie mundu ndombitwo mundu wa kwenda gukurakura kwararama na kuneneha mundu ndombitwo mundu wa kwiririria maundu macio mega no ti guikara goro uguo aca mundu atuike atera ikaro uguo ati na neiganeire no ikaro uguo uguo weta njira atiri mundu we wira uguo ndirakuria mundu we wira ni mwandike wira na ndari undu ungi na ni arokaga wira na akaruta wira wega no kumagia hagutiri undu ungi aikaraga kwao ona nyu mutimenya akirekaga na mbia ciake then you need to ask yourself a question. Na ni matiagaga anja tondu akiri na anja. Ito no ukimuria. Ukimuria ri mungai witu ri. Na tondu ukiri wira ri. Tondu tutinaga ndu wi barabaragia naguo ti mutumia uhikanie. Ti ukihikanie. Ti ciana tuiguage na wina mwana na hau. Ti nyumba ati gutuike ati ni urakithamira urathi gukombora nyumba. Wakimuria. Kana ni uraka. Na musara wi naguo. Akwira ni ri. Ndethikiriria ona mwaka uyu ngithira ri no ne ngai ni thia ndijikitie gikuo muko ne ngai ona mwaka uyu ngithira no arage kani ngaringiro gukinjire ingo no muro cio mwa kumurora muno aguo kwa jago toro kwenda kitari ura meciria amero kana meciria me sawa moima hau ri mukorora kana mwatwarite mburi ya mururu wakire mongo muthie kanitha-ini iyo nyu mugucagura mukwenda guteithia solution ni nyingi muno solution ni ciekuo mukwenda kurora mundu guthie gucoka guthie kwa kajunguru ikari ara muthie kwa mutungatiri umwe agatumia na guku wake na ngofu gwate bizo bucio Joana iyo mugucagura kwina solution ni nyingi muno tondu maundu macio ri tondu maundu ma gutura muoyo ri na gikuo ri macio makorwo na mwene wenda guo gukira hau twirage ati uraigua ngacia thire gukua ihinda riaku ria gukua ni uraigua ritari rikinyu ati njigua mwaka uyu ndirigua to ngithira nikio guti undu ndirenda gwikana mbia ciakwa ni no kuria ndiaga na ndurakiita na nduranyua ndawa na nduretwara kundu ungiuragwo we uri o guku tu na ndurona ona guku uguo no tukiuge ati taru ngituika ati we wira waku no amwerero na atumia na hiki na kunyua njohi na ndui ni tutirabatara guthira tugikuria kiuria ithuĩ ni turamenya riu meciria maku haria mari no riu ngena tugikuria tondu tutiramenya uria wikaga atia uraona uria ureciria tutiramenya uria ureciria nikio turakuria nigetha twire haca thina waku ni uriku nawe twaguikaria thi ri twarikia gukwariria na gukuria ciuria ri ugatwira we na thina waku tu no umwe tu ndungiikia mutumia ucoke atuike atia gutigwe wandigwa hau na ndiraigua mwaka uyu ndungirikia na mwana wa ngoriai tondu 2024 ndingithira ugatwira riu ona 2023 waigua goro uguo na ndurarigirwo 2023 irahitukire atia no riu kibire nkiu ni gituikite stronger riu gi stronger niguo ndiraigua riu ugimutwara ku solution ndakora ni nyingi kuringana na witikio waku
tora ngurunga iria cia Naivasha ka kumwabatia kĩrĩma-inĩ kana nĩ kwĩhinga kana nĩ kuga novena kana nĩ nakũ andũ mena maũndũ maingĩ o andũ rĩ thĩno by the way rĩ thĩno nĩ ngiraga ngauga ndũkanakire atĩ wĩcirie atĩ ũkoragwo wĩ wika aca ũrigicĩirio nĩ so many forces. There are so many forces ikũrigicĩirie na rĩngĩ nĩ icũngagĩrĩria mũndũ agetindĩkĩrĩria kana ikamũtindĩkĩrĩria mũndũ agakorwo maũndũ-inĩ mangĩ onake we mwene angĩtuĩka atĩ nĩ egũkũrwo thĩinĩ wamo no orie kana nĩwe warĩ thĩinĩ wamo. You would ask that question. Yes. Tondũ ĩno namĩona na wona andũ rĩ andũ ndũkaneci atĩ nĩwe mũgĩ gũkĩra andũ aca na we tiwe mwega gũkĩra amwe gũkĩra andũ othe aca ndũgakenera Ngai na ũkamũraha ihinda rĩu rĩho na ndakwĩrire ũgakenaga ihinda rĩrĩa gĩkeno kĩho kena ihinda rĩrĩa gĩkeno kĩho tondũ ũru woka rĩ ndũgakena aca ndwanyita koguo kena hĩndĩ ya gĩkeno kĩho tondũ ũru woka ndũgakena. You won't be happy, I'm telling you. Maũndũ maya nĩmekwenda by the way understanding nditũ tondũ mũndũ kuga ciugo ta icio rĩ nĩ ciugo nditũ atĩ mi njiguaga tu I'll die. Yes. I'll die. Na no by the way mũndũ ũkoragwo na mĩaka 40 wetereire agĩkue na arĩa hau na arĩa maugaga nĩ megũkua matikuaga ekwa nyina arĩa mehoraga gĩthũri makaiga matingĩkua nĩ ũkoraga ũkaigua ng'ania nĩ aratũtigire kuga karamenyaga yona mũndũ anjĩrĩte tũtingĩkua na covid agĩcoka akĩndiga agĩkĩhurũka agĩthiaga njĩrĩte saimu ithuĩ tũtiroragwo na covid anikama nĩ manyamũ ndĩratũraga ndetigĩrire ndigĩya njeo ya Ngai mũno serious ona gũkua serious no ngira ugia atĩrĩrĩ hau anjĩragĩra rĩ mũraika wa gĩkua rĩ na nĩ aretha arĩa othe metikanirie na ũhoro ũcio ndagĩire guoya